kana wethainio fio. Oh yes, mwirori wa Sky Cable TV Kenya ni njitagwo Karuri wa Njeri. Na otoria mwakiuririe ngiuke ndagioka niguo tukiigue murio Shomora na ne waingira theinio fio Shomora ati anga ni mwega ninge muthiane ria yakura inyue haya njoeka muthithi urauga ndina kugeithia geithika muno haya mundu tokaruria iko maundu mesa amwe no shindede tuko tugikura tondu mathaa mathiete ihenya muno niguo ndenda kuroka inari ithaa rimwe riega piu. Oh yes endi fio Shikoma kejante kama dhithi mwere wa maina Rosi Jari Jenje Ilaj Modogo etso Rosi Njehia Jogu Karishi Silas Kishman Modogo etso mo white nenda kuona na wedha ini muna uganifio Jackie Steve sistake ameikia ako ndani sana karibu sana my brother aka last born nega koga hithi ya muno sasa je kama dhithi na waigwa etwa Karuri wa Njeri haya hesawa hana kitu kiraga muhuri wa dalama wampigi wa dalama piga dalama sasa oyo ojigira tata neko moiga pass nekiaiga riu kanjore nacio ndakwa na wethainie muno kuga ni waikira thigi wa mĩtambo muno enie kanyamu gaka no kababate okay kuna mwendo nangenire muno awe kinyoni amaziekone unyenda igide makere hivyo ehubao arwakodu kaine mwagane aigurira maitho ithe kuna mwendo newoe ni idamate agiro kitira mugota jogo karanga wajiraga unyenda muno ta ukikana thabibu uria ngivendete tamacuno iembe uria ngivendete tamacuno iembe Rosi Njeri na Joeka Mothithi na Shikoma Makenjante Roai wendweke ngwireno ni thina ni angali uko nyingi kama umero ni iraganduke ambe kahuni ngatire mwiri kamwingi koya gatiri ngakero ni wibona ni wibukago ibiko na modone we ni idamate agiro kitira mugota jogo karanga wajiraga unyenda muno tha ukikana thabibu uria ngivendete tamacuno iembe uria ngivendete tamacuno iembe MC Wanderoto sauti itakuwa kia nani hindire okunywa mucuba mugithekaga na Wanjeri nacio ciana iri gwacu eno maithori Ngai uria mutura muoyo menya ndakiri njereri na mathiuri agirwo thina weterere kuriha githeko na madameyo ni idamate agirwo kitira mugota jogo karanga Wanjeri nyenda muno ta ukikana thabibu uria ngivendete tamacuno iembe uria ngivendete tamacuno iembe Atini time yetu sisi warasi sasa kaenda sana Janita njira nucio aliga morago Urahego ugithie kumuiguridai Agika mirongo itatu mukwiranaga atia Makorwo ni unyenda switi njira nucio ndai Okay Koigua wega Iyo sauti nayo aki Tiga kuyoka kiongo mwendo atire na uru Ejowe gotire mucio tahurago hudi Nikwikwa dikiona toro itamenyete Mugeni ucio gũgũcerera tha mũgwanja ndu Tiga kuyoka kiongo mwendo atire na uru Ejowe gotire mucio tahurago hudi Nikwikwa dikiona toro itamenyete Mugeni ucio gũgũcerera tha mũgwanja ndu Ijue mũrang'eng'anĩra mũndũ gwĩtwo Karori mwĩna mbeca kana no ana Tikwenda ngũtwacira njuga
tuge ni murataguo Nono ikoli kongi mikyo muikulile Nanita mukwira nite dai jiguka Kodo wayo kandwiti kinyo na duna kwa kamwa Nenkwena gani murata waku Ugalika de kyoko igantumue Uganjira gano ideru muli Baka ideru na bea yagwa Oye, duguke one marua Bisa iria mwana urosi ya wendo Duguke wanete no muli nake Mwikira mpete atweke waku Oye, duguke one marua Bisa iria mwana urosi ya wendo Nahitere mwali Mombasa Mwiraga tino mugikanie Mugithina kengi thumona kimenya Ndakurio kiugora lirumande Oye, duguke one marua Bisa iria mwana urosi ya wendo Duguke wonete no muli nake Gigwikira mpete utwike wake Oye, duguke one marua Bisa iria mwana urosi ya wendo Steven Kenyanjui nasema Kekope well represented. Asante sana Gibson Njoroge. Nimekuona uko ndani. Nahitere mwali Naikuru Mwiraga tino muhikanie Mugithina kengi thumona kimenya Ndakurio kiugora lirumande Oye, duguke one marua Bisa iria mwana urosi ya wendo Duguke wonete no muli nake Mwikira mpete atwike waku Oye, ithe wanjira gatotio iki ni ukimenyaga Ati ni ugucoka undige no thi ukamugire Mukana kio iki ni wonanagia mutiri hamwe Mundihugura na kugi ukamunira ritho Ohiki na mofake no watatande no de Joshua Babake Jonte Ithikangida ndagolire mwendo agwikarire Igwatandante mona rwejikirora na kugi Wendaga kuraga ndutura igiri na igiga rimwe Uliganiro musemini akoraga mugungi Okay, ona Joshua Babake Jonte ugifanga gohiki ugathina mbere na gutangia ndo biyo na gushare biyo Rosi Njeri ni moigwa muna Joy Kambo thithi na Isaac Njogu Karish na Steven Kenyanjui na rĩo ngĩothe me mĩtambo-inĩ itanagweta mushare inyuothe tafadhali Yonandere awanyinagia dasi kuguikini Ithi no purani wanjoya gila oneka mweke Ni wangithire nake wonekana kuludikika Mundu ni warikitie kumenya ati nongwendete Nangwethire kuguikini konoro kinyatheki Andu manyona maigage ati ni kulio nditu Angitamera na goroka vadio ni wendo Akura kurio ni Joy dagwa kagamue Jackie Steve asante sana Mbona Joy Kambo thithi thank you muno Uhiki ni wakwa ala Ona ngiukira tene ndigacererwo nĩ wĩra ndaririkana gĩthomo gĩakwa ndathomagĩra kũndũ ndekagwo ciĩko njũru ndaigĩtwo ta ngombo ya mũciĩ ũcio ndaheagwo irio irĩ mbũca rĩrĩa ciana ciao irarĩa matumbĩ ndaheagwo irio irĩ mbũca rĩrĩa ciana ciao irarĩa matumbĩ Eko hana ta kwanyita na leo kiasi Tuko fresh barida Bishop David Kemani wa
kora mwana wa Dandara Terminus. Salimika sana. Nokera giotha kendaga twire ng'ombe mabebe na mbere ũgũkĩrwo nduge ũcũrũ anga kamera ng'ombe ngara-inĩ nĩ ciria ngatwara mũthenya ngĩthiĩ gĩthomo ndaheagwo irio irĩ mbũca rĩrĩa ciana ciao irarĩa matumbĩ ndaheagwo irio irĩ mbũca rĩrĩa ciana ciao irarĩa matumbĩ. Mũndũ wĩtwo Karolita thekia mũndũ wĩtwo Joy Kamũthiri mĩtambo-inĩ akene. Kũririkana mũirĩtu ũmwe wĩtagwo Mũthithi wageragia ngara-inĩ ĩmwe iria o mũthenya rũcinĩ tũgĩthiĩ thukuru atetagĩrĩra kĩhingo-inĩ ndaheagwo irio irĩ mbũca rĩrĩa ciana ciao irarĩa matumbĩ ndaheagwo irio irĩ mbũca rĩrĩa ciana ciao irarĩa matumbĩ. Sibinika nyajui thekio mũno. Shikomwa kejote akaona kiathekio hadithi. Okagothekia rĩngĩ. Bararo nĩ thaiboku ndũnĩ mũmbĩ rĩtu ndoĩndĩ mũnini njũĩ gathire nako tine thogora itakĩrĩa ndĩmuona rĩngĩ tũmoyaga karĩ gatene tũningĩ gakaba tene woi mũmbi worire ũngĩũthanga wa kĩmerera nĩ kiugo baconi micaga mũno rĩrĩa warugaga ta maitũ rũrĩu akĩmenyuire ũngĩkĩra baba witũ. Magatha varĩa meciria kuma rware tuminginya Nyandarua na rĩnga kuona rĩngĩ kũrĩre ngitokĩina kũrĩa wamenyeretie no njange gũkuona munĩ waturũkirie woi mũmbi worire ũngĩũthanga wa kĩmerera nĩ kiugo baconi micaga mũno rĩrĩa warugaga ta maitũ rũrĩu akĩmenyuire ũngĩkĩra baba witũ. Etagwo Karoli wa Njeri na nĩndĩrona Njeri gũkũ. Nĩwakũhenirie ndũrĩ mũthako ũrĩa wombĩtwo rũrĩu wĩhakanagio ũthiũ ũkinyanga rĩgonema ndaririkana ũgĩcina njuĩrĩ ũkanga itumbĩ agohana ta kamũraika ngamĩci ũndũ ũcio mũno woi mũmbi worire ũngĩũthanga wa kĩmerera nĩ kiugo baconi micaga mũno rĩrĩa warugaga ta maitũ rũrĩu akĩmenyuire ũngĩkĩra baba witũ. Mũndũ wa kamera nake-rĩ acumbire gũcumba yao ũcio mũndũ. woi mũmbi nĩworire arĩkorwo nĩ gakuona rĩngĩ tiganĩre mũthaka ũrĩa wombĩtwo mwana witũ gũtirĩ thogora itangĩrĩa kuonereke atĩ arĩhũragĩra ngita ũguo ngaina atĩ Rose Njeri mũndũ wĩtwo Jackie woi mũmbi nĩworire arĩkorwo nĩ gakuona rĩngĩ tiganĩre mũthaka ũrĩa wombĩtwo mwana witũ gũtirĩ thogora itangĩrĩa kuonereke. Jackie Steve akagwo mũthakĩra rwĩmbo rwa Kero Tara rwa mwarĩ wa maitũ tiga gwĩtigĩra. Na nice woi nĩndiagũkũire nĩ aciari aku moigire ũndige magĩkuonia atĩ mũtiga mwawa koraga igima kanua werĩire magĩkuonia atĩ mũtiga mwawa koraga igima kanua werĩire we. Okay. Kuoneka balina kauga umwanishe kabisa aciari aku monire wega manyite itemi wĩra wa ngoma makiuna rĩathi rĩa Ngai mũmbi enda mũndũ kĩ ũrĩa wendete makiuna rĩathi rĩa Ngai mũmbi enda mũndũ kĩ ũrĩa wendete we no
waigua tata ndaigua biũ mũndũ wa kamera ero azum chuna chini mwana ũcio witũ kwagĩte na wea ĩmwe wĩyathi waithe mũmũciari ũkĩgarũra marĩtwa make Jemithi Kaigũ nowe John Komu ũkĩgarũra marĩtwa make Jemithi Kaigũ nowe John Komu. Okay, kueleka saibo thank you chiko saibo asante sana nyamba tuko nyuma dia ũkĩthururio ũthiĩ kũrĩago makũmĩtithie nokĩronia ndikwendete no gũkũhenia nĩkũhenagia ũkĩronia ndikwendete no gũkũhenia nĩkũhenagia we Teta wanyuri tunanire na weli muru Ando kamuka wainyukitie chipsi na bajia Yoka kule okinjira kuna tene wantera Igiteta wanyuri Nini waikianja ukiuraga Igiteta wanyuri Nene tirio lea pele Haide kiura chikiri jatha Kedansi otuko Igiteta wanyuri Watu irio baka wakuzira Onya lida gearume Okay, yomode kalele. Ekai ko ihuatea. Ingitetange kuokiuma wĩra-inĩ tũkĩendana no kĩnjĩra thiĩ indo ciakwa ciothe tũikaranie na ngũrehere pia ngĩkorwo kũna nĩkwendete Ingitĩta wanyuri nĩniĩ waikia nja gũkiuraga Ingitĩta wanyuri nĩrĩtirio rĩa mbere na ndingĩũra njingĩrĩ nja thaa kenda cia ũtukũ Ingitĩta wanyuri watuire ũthaka wakũcira onyarira gĩarume watwana nĩaroka na wanjĩrire nĩakuire ningĩ kayara yũkire ũcio nĩwe mũkui wa mbere kũigua nĩ mũriũku Ingitĩta wanyuri nĩniĩ waikia nja gũkiuraga Ingitĩta wanyuri nĩrĩtirio rĩa mbere na ndingĩũra njingĩrĩ nja thaa kenda cia ũtukũ Ingitĩta wanyuri watuire ũthaka wakũcira onyarira gĩarume Yoranyalira toiretu tiga gorera dictator omanyalirire goko ai abatige komobo ali orajera nyume thithe watwana nĩaroka na wanjĩrire nĩakuire ningĩ kayara yũkire ũcio nĩwe mũkui wa mbere kũigua nĩ mũriũku Ingitĩta wanyuri nĩniĩ waikia nja gũkiuraga Ingitĩta wanyuri nĩrĩtirio rĩa mbere na ndingĩũra njingĩrĩ nja thaa kenda cia ũtukũ Ingitĩta wanyuri watuire ũthaka wakũcira onyarira gĩarume oye wakareka mugwe Stephen Kanyajui Boroga show iko top sana koneke malingeki omono Rosie Jari asante sana Mwendo akayo riganĩirwo nĩ matugo marĩa twetanaga nawe maendari wanyendeire irĩkanĩro ona niĩ ngakwenda o nginyagia aciari makamenya oi mwendwa wanyendire na niĩ ngĩkĩrĩrĩria Euro kinyira shiko mama kejonte enjoy kamothi ni Rosie Jari kuoneka Evelyn Nejo braine rwaro ureu Nemoto tagire bono Ekuona nire ũtukũ ũcio na tũkĩendana mũno tũkĩhana tũigana tere kana comora Ndire ona niĩ ngĩkwenda wogi mwendwa wanyendire na niĩ ngĩkirĩrĩria Mwendo wakwa twekatia tondũ nĩ ũgũkĩte Ndakũrora maitho makunyonaga Matharĩ na ũkengi
gita uria ni nyendete wanyendire ona ni ngikwenda oi mwendwa wanyendire ona ni ngigiriria Joy Kamuthi na Shiko tumezumiwa mpaka chini sasa. Saimama itathegio Kona nire otukozio na tukiendana muno tukihana thaigana thio kana muthina ndiri na tukiendana muno wanyendire ona ni ngikwenda oi mwendwa wanyendire na ni ngigiriria ati arainira gaceri nituturanie maya Rose Njeri geitheka muno wangu umanda kuera no kirigathege nitukaigĩrĩrwo mogone mũndũnge ona ngoro ithanirĩte munju ũgathiĩ Mombasa gĩa mwaka nonge Joy Kamuthi thikinya nĩuga nĩekũgũra soda mwena ũcio alana nĩ mamwe serious yaka wanjĩrire wathiĩ kuona aciari ũmatwarĩire igũkũ ya mwaka na tũkĩgũra mũgate na cukari ũratũkĩmenyaga tũgũcenjia ruti Shiko mama Kejonte supu hapo tũnyoni-inĩ tũingĩ twakũndere oro tũrũmwanyĩire mũthitũ atĩ warĩ thutha thĩnĩrĩ buti wetwo na mwarĩ atatũ hamwe na ndereba wana caria mũhũyũ ũngĩ wa kũhenagia kana ũthiũ kũrĩ ũcio mũthũkĩtie kĩongo mumagari nĩ wanjũa igĩrĩ ona cukari waga nĩkũnyua njuruti kuma mothe mwendwa nĩ ndarega kwaria ndũngĩ rĩrĩa tũrĩ nawe ona ngoro nĩwandĩra cianyu nĩ ndarega na ndikwenda ciũria ũnjĩraga ũyũ nĩ kazini yaku na nĩwe ũcio watwarwo rũmande tondũ wĩira warutwo igoti-inĩ wanathecanaga nĩ ũndũ waku pati mwana thiĩ nake ndĩ mũrwaru narĩ korwo nĩegũtwarwo kamĩtĩ garĩirĩrwo ngiuga nĩ kĩrũmi nĩ ndarega ona thenema icio Okay, nake mũndũ ũcio Shiko mama Kejonte akauga nĩekũgũra sapa no tũthiĩte wega biũ mũndũ ũcio Shiko mama Kejonte akauga we demand for full picture wana wa kamera weaganuta magũtware thenema ya wendo garĩirĩrwo ngiuga nĩ kĩrũmi nĩ ndarega ona thenema icio gĩtuamba-inĩ kĩa mũthatha mĩaka mĩingĩ mĩthiru ĩyo mwendwa wakwarĩragĩra ndatindaga nginyaga ikarĩire kaiga ndĩmũragĩre ngita yakwa ũgi mwendwa Suzana nĩndakũrutire kwanyu Yesirage nĩngakuona na maitho ndendago twĩke waku wa maicao twĩke wakwa ngakuonanagie ona rĩu rũkinyĩre Joy Kamuthi na Shiko mama Kejonte na mũndũ wetwo Rose Njeri kuoneka Everly bonete Coach Maina kũrĩ karĩma igũrũ nĩ kwagĩire nayo na gũkiura mbura yarĩ nene ĩra mwenda Suzana nĩ tũcoke na mũciĩ ũgakithĩrie gwitũ mũciĩ ũi mwendwa Suzana nĩndakũrutire kwanyu Yesirage nĩngakuona na maitho ndendago twĩke wakwa ũtuĩke wakwa ngakuonanagie Rose Njeri ati mimi nalipa Uber akore gwakwa na inyuĩ rekei ndĩmwĩre tondũ nĩngũria kana nĩ mũtũmire aiyaĩ ndagĩtarĩ
Ine thakenda ria mwendo kagira igwa murago aligaliko imuoya imutwara ndukari maiguru imuragire ngitagwa oi mwendo wa Suzana nitakurutire kwanyu yesirage nikakuonana maitho ndendago twike wakwa twike wako gũtuĩke wakwa ngakuonanagia atia papa thani twekerete itoti nĩmũgũrũkire nĩkũnyitanu marũa maya ndari nĩmaguthima mũndũ ũngĩ ũmũrothome nĩonere nyumba ndaerirwo yendaga mũthingi mwega ndawa ya wendo ĩtĩkĩtie nĩ wendo marũa maya ndari nĩmaguthima mũndũ ũngĩ ũmũrothome nĩonere nyumba ndaerirwo yendaga mũthingi mwega ndawa ya wendo ĩtĩkĩtie nĩ wendo ĩinya ndawa ya ngoro ĩno akwaĩni nayo Yankoro no debe iya dawa Yankoro no akwae ni nayo Yankoro no debe Ina murato mabona kia kumanye bosi ya wedo tuna deini Momo haina mawedo vio Kwaneka saimona kwaneka eva Kulima toarabo Divita nini vedo Akuli moikana Kabango kuwa Ni majeline dalega Tenyo ni vedo Dawa ya vedo Tikitie ni vedo Iya dawa Yankoro no akwae ni nayo Yankoro no debe Iya dawa Yankoro no akwae ni nayo Yankoro no Sheni kabisa fanya ni kushare kabisa Kushare kabisa Dia mule nepo murashia Nepo ando ya maro magogo uomehi dete Tafadhali Neto iwitane iliagua Imwedo kayo liganeiro te mantugo maria Wetanaga nawe maedali Wanyeteine liganero onani kakwenda Okinyagia ziadi makamenya Oh, imwedwa Wanyeteine nani Maido mutiali wa imirio na kujiana Kijo era koina digito Yenyito kikiongela atoa mielitano Aya na guito eitini Kolia kwe katia demo epelie Udawo kwa maidhari majuma Dalirikana de gotirio que tomandere Uona venazio na gone arume Medalilia na fogo aduine arurasio Kimunekera poli na ngobe Tanazilia ngeneve tamodo analuona Aya na guito itini Kolia kwe katia demo epelie Udawo kwa maidhari makiuma Dalirikana de gotirio que tomadere Uona venazio na gone arume Joy kamo vivia kajira Nita tando kajite joy reke Jeta go kajeli leu Kubadia na leu Ala Nake karo gazima nioka Ate nake auga ahaya bodo Ala Eke moko eda ate ya Botina niye hii Wetu atalirikana Lile atwaragia nawe Mareka ire tukanini mono Oikine tukatigo na didiga gutiga Aya na guito itini Kolia kwe katia demo epelie Udawo kwa maidhari makiuma Dalirikana de gotirio que tomadere Ruona venazio na gone arume Bono wetu kwaneka eva Nileki bono kwa wanimiolewa mimi On my way to studio Shiko Weki nyakuo Rosi Jenny Mutua kamera Zoom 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 Patrick
nimekuona uko ndani ya nyumba sana. Shomora. Mudosi wa Danoma. Shomora. Mudo wa Danoma Shomora. Aya mudo wetu kuoneke valide gyomono shikoma makejote asante sana. Hamna mudo wa Danoma sejetia. Mudo wetu Vera Koya nasema watu wakaimaga mko wapi wakuja huku umewaka moto. Thank you mudo karo kasi manendo na washare mudo wale wa Facebook live mudo pio kairetu. Waru tawera mudaka pio. Karo kasi manu arahide tako. Nade kuonera irekete. Wakinga nirina dalia tendo katiga. Nale unegezoyura nengera tutigane. Ora toka pelea tomacho naga. Toka ke mamenyete tonsi tutulinawe. Ora toka pelea tomacho naga. Toka ke mamenyete tonsi tutulinawe. Ona wetu manwazi wa ukwano oyo ne boy. Okay. Nitina le wontu magikuge. Pesa siandiro kwa igore tangu ndipo nasiali. Nitina le wo okaga tene. Engota nyitampia tugaya ne tulinawe. Engota nyitampia tugaya ne tulinawe. Well, where represented modo toman once kuoneka kwa windows. Okay. Waheli na wendo wako nole muliatia. Ondiga kumaka ni male unyonetie. Waheli na wendo wako nole muliatia. Ondiga kumaka ni male unyonetie. Tunawe unyona gyoleo lewako. Ato atigano gati gwetha ikeno kugi. Aiwisirangi atimenyaga no gakira. Nandakulio kagega mwendo no kadora ui. Watukire tagithioro wakurae. Watukire tagithioro wakurae. Nakwira tuhikanie wambire okirega. Ukijira turenda twambe tuikare uguo. Nandakuria gitumi ukiuga titi kwenda gwaku. Ndeage migwi na nugu nakwire njira. Kena na mwendo nduli wage mwana. Na wage mwana dagini na mieli kenda. Na dakuria gitumi ukajira ti kwenda gwaku. Ndeage migwi na nguyo na nugu irio njira. Wakanda gala asante sana Karaga Simba nimekuwa na toko leki humo kia jabeno neko todo donata ya familia muno. Ala akitanda yo nebo wakifio mayao. Shoila dada asante sana. Fanya ni kushare kabisa. Wito kwirio kuma kanunga. Kangerera itura lia musatha. Igeithagia mesia wa wajibu. Akwirio wakana kumwene naniki tiroli menaga jaba. Oigua wega. Iguaga dire na wagweka. Wabikani dale ndiakithikwo. Yugite ondu ni ruoro ndiratema. Naniki tiroli menaga jaba. Eka toko igua atia. Naona share ziko chini. Toa utoshe ingia ikinya magana matatu woi. Ogimato etokagwo ni nyoni. Agutire mwere okinyaga gwantuka. Igite ondu ni ruoro ndiratema. Naniki tiroli menaga jaba. Ayo kapa toraserie. Shikoma makejote. Ala. Mwendo wakwa tiga gwita maithori. Wona ngithie na nguo iria ithathuku. Tathie gwetha wendo tari na kigio. Ni kuremwo ni gukwira umiothi. Ondu ndona ni no ngigerekero. Kana ndite ndige maitho kirira. Ondu ndona ni no ngigerekero. Kana ndite ndige maitho kirira. Okay. Oigua wega.
Tantwekire nini terugagera Teimaviraine narekete munogu Kondo etwire ta mwana wa kanyoni Etangirira thinyine mekugita Ate kumenya kana niarire mutego Nurithithio na gukua niuriaga Ewe nurithithio na gukua niuriaga Atwekire nini terugagera Teimaviraine narekete munogu Kondo etwire ta mwana wa kanyoni Etangirira thinyine mekugita Ate ngumenya kana niarire mutego Nurithithio na gukua niuriaga Fruit Mega, asante Shiladela, asante sana Shukuma Makejonte, asante Nita Sidogo Thegio, Kuna Bodoeto, Steven Wanyama, asante sana Mankosa, asante Wakanda Gada, asante sana Rose Jerry Thegio, Karo Gazi Bona na Kuna Wege Nyo Bona Rogane Hawo Wopio, Tuina Bena Goshea. Tiga kukumbare kire kenyinoke, Andoka numeri kia ke koro ni uigai, Muto ke koro ande ke to ke varua, Ke varua ke adira mutu ake thanga kiki, Muto ke koro ande ke to ke varua, Ke varua ke adira mutu ake thanga kiki. Nera korora kono anataiti, Ene honoka kiega soka kuria monoki Takona gai muira wa ngoro yakwa Tenge kuikia dali na batana mudu Takona gai muira wa ngoro yakwa Tenge kuikia dali na batana mudu Rebecca Dwayne na kuona mzee waka Kondo na wende ndiye muno gejeria Catherine Bobono Korora kono anataiti Ere onoka kiega soka kuria monokia Takona gai muira wa ngoro yakwa Tenge kuikia dali na batana mudu Tenge kuikia dali na batana mudu Rebecca Dwayne ndio ndo waingira tika manegete Karibu sana mami Iresi no tekana netie Iresi to dane the muno Na tuana ne tuangira nave Iresi to dane the muno Tera to nane to gaitie Ikui kuanta tera to misi Ona korone tuantiga nide Wana to ne daka mea kwa Wana tonde taka meabo Okay Watu ire ute tangani Nare kyo kanana yuswiti Nare reanda putiro enae Okyo nari zoni ya pudiga Tena tonande togeidie Ikui kuata tera tumisi Ona korone kontiga nide Wana tonde taka meabo Mutire de araga toito konana lesiodo Dueno kinya toleo tento tote kuokule Mutire de araga toito konana lesiodo Dueno kinya toleo tento tote kuokule Okay Edikereria mizimiki wigwano Mwana gigwitia mugunda na ke adonire Nikava koro ya mwiri muianata Aduano ya he odo dutitega Iwana rona narumenya muianata Namutire kaya kunetare nume Niendera inakuyomoro muianata Akima kaiga ya rwanyo ikuwa gona rwanyo Utire de araga toito konana lesiodo Dueno kinya toleo teto done kukule Utire de araga toito konana lesiodo Dueno kinya toleo teto done kukule Jackie Steve nimekuona sana Rebecca Dwayne yana uwago kukwale namba yao Elizabeth Mwangi na wasoke na liyomatora Wega wa mundu no ukale unavega
uru wake no kare ona uru ebi mutire wake okare rigoroe tukae kuona tawake lidia muno eniye weto wandunya kwendete wanegere oke ona myoga tunyo wendete otigukirira emuno Kananje kanayo ndege ngemaroro Kondera igwa ona meno gukaigwa riu Kondera turo ona meoga turo mele Dirona ijario kona gigana ruwede Kuyumiliria kaino akae wakwa Vyangu thali inde kona malino getena Marua malia wanyandikire mamwiso Ona irumilia wanumire sirio goko etheno Ingia mwiso katira sikoko hiki Nyonyo gikiro pete menye dole wakwa ere kiugo wanumite nogo wothe wandikite Ona gokarumo wiguage tukiruta muoyo Wagesitwitie upa wokole Teka makisi kionora baibu Yagitengiri pote muogo Yake leona dianita na gute Wendo wapi kwezine diagolie Kili ya kwa madojo panire Bendera ya itia rorokio Yoko menya jitago wajeli Wana wajeli Tuwaisiona jita sweetie baby Nijo ini valeti ratuma Dikuisi kwa ngapesa mongo Mema eve okura nadele Wendo wa dikuisi nete akolie Kiri ya kwa madojo panile Bendera ya itia rorokio Yoko menya tetago wajeli Bendera ya itia rorokio Yoko menya tetago wajeli Okay, tunachoelekea hiyo kwa dakika ni za mwisho. Alemeko gira Carolina utusemadia getile. Yakiwa ndogo thank you mono wangari wage the asante sana nimekuona uko ndani na sijeni asante sana. Kuoneka Emily Rebecca Twatch, Titus Rango. Okay. Katavia wone nilikuthie kiaragiria nikiongo ndathukirio ni mwendo wakwa mumbi wao ni Nyeri Wire tumora yuri donyi makai Muroka rota itimo ne popo ega nigai Atari na yenya Tukiona nana kende twalete ikeno Nyeri Yuga nyine wega wakwa mumbi kuigua kina gikaya Na murora Akinyunena lido kono gukinainika Toyo atemo kana kakiunike kwa muta moramba Mani wendo Okasiale ausia vigagirite Oigange mare mire tenere umare ago masiaro Make mwadama Arume tuito kuiko tere tudigane Nampupie omuguda na karoli delio litwa Yuliana Wakiete gozera na kenguito nyatarwa Kiko makanga makiurania ene muona wajeli Yago ndege Siana ikiorania ene muona wajeli Athuri na tumia na omera nage kweli aini Mugatuni oro Joeli Nyaro Mupinde wako neki kaina ya marurume Itira lioke tomote aiga bata irio ni mumbi Agurana anitambua Mubie yeye ni wangu Anitambua Agurana Mubie yeye ni wangu Shiro Queen nimekuona uko ndani sana wakanda kala sante Shiko Aigolike golirikanie Tali Ire kositu Aigolike golirikanie Tali Ire kositu Anekolera niende nalera Yangetuikane kono tali Wana daita kono kitabe
Tali ini tioro Gona taika kono kita ve Tali ini tioro Shiko wei wita wega Nato Rumage koto aku to iria Tali Nati tuoneki Rumage koto aku to iria Tali Nati tuoneki Wogi ya me korera niede nadera Gangi kwe kanya kono tali Kona taita kono ketame Tali ide tioro Kona taita kono ketame Tali ide tioro Pulo Shiko Dai goli che goli di canie Tali ide cosito Dai goli che goli di canie Tali ide cosito Ia ne correrà niede nadera Gangi tre cani agono tali Kona taita kono ketame Tali ide tioro Kona taita kono ketame Tali ide tioro E korea me kagale lia marakana Muipi wako ulia otigite ni tuetanire Airin mama E kesha korea me kagale lia marakana Muipi wako ulia otigite ni tuetanire Oko jerete kurorangire Andi ukyo ya rume Etonga ulo mationa giondirulio Demo venkilie na kia vekia Goro siedana Kwa mumunyana Kwa ibanilia Ongidilia Omotiganilie Ogwenye dire Anita mweta Ogo kyugate Kaindo diwaku Ona gopo enengi kukaina Yo ya kwano limwetu Kai Direrange didio kenete Direrange didio kenete Direrange didio kenete Usa jamule kono ya kwa Kai Direrange didio kenete Tata Irene, shiko no ashida leko inero. Na ukemenya kwenda shiko ge waka shik justi. Toko ndo wako inagero. Tigana na shiko mama kejonte nyando hiyaga. Kaindo na nalitoleada. Awanyona ojigwineda. Wali sugo jenga ikoni gayo sokyo jana hulele mebeko. Ire nange video kenede. Irena que pidió que nete Usa jamule kono ya kwanga Irena que pidió que nete Shikja tunasante sana shikoma kejonte asante gimiyewe Abisha sare asante sana masebone kiasante nimekuona Atapoko ungaanzea Airin mama kesha tena kawande kia hawo Mayao Patirena sana gididi Watitiri yokoro ake Wamugaire mwana Samueli Kayo ke mwana ulera medeko Direrange vidio kenete Direrange vidio kenete Usa jamule koro ya kwangai Direrange vidio kenete Eita wa mwathani witu Etwoka Tutigite mothe maito Tukubataire Tondu thasio kune nyingi Kwi marakana Ndaguthaitha twithikire o Tomane na ithui Tumiririe twaguthaitha Oro ici citu Ukigitikirwo niwe We mubibi Tureke turie na tunywire Metha-ini yaku Ngoro citu igina hinya Tuthie rugendo Ini tuguconoka muno Twi mbere yaku
Utiote te guikara Korea vedete Tonto vazio kune nyinge Wimana kana Dago vaida tudekileo Omane na izwi O melenie togo vaida Kona izizito Tokegete kironeve Memu biwi Toleke tole na tonywele Edainea Kukoro ziti kina hinya Tutirugedo Yo tokamite kaide wito omodo ale na ibada etiganite ondo vazi kune nyinge wimana kana dago vaida tudekelo komane na idu o melenie togo vaida oro izizito tokingite kironeve emobiwi una kantore na kunyile edainea kukorosite gena hinya upierugeto. Okay, esta con Carolina Jerry, Kaboom. Aurero timonea mwana ne molwalu aligo kaiwe kuna magirire gukoro musi tanguga ngathi musi akusio theinya sire mteja wale mirora mati mwedo na nego aligatha wale mirora mati mwedo na nego aligatha Wangesiye mwana ne kumoza Wangesiye mwana ne kumoza Oye wangesiye Ona itire koro kumwendo atire alia mwana Ugogotiga mwane moro gathie kuria maisa Kayo kogora gero ni aya Nandongi kwa thimbo Iwale mirora mati mwedo na niguo aligatha Iwale mirora mati mwedo na niguo aligatha Wangesiye mwana ne kumoza Wangesiye mwana ne kumoza Oye wangesiye Bwana ni kumoza mayawe rosi jari ne waigwa bwana ni kumoza Mainge jikwete munye dinoga kiriria Ndukoro yakwa ni twingo ria gwikarania nawe Kaingu titia munye dito niungarukite Niwale mirora mati mwedo na niguo aligatha Niwale mirora mati mwedo na niguo aligatha Wangesiye mwana ne kumoza Wangesiye mwana ne kumoza Oye wangesiye Doa kwa jeli maendi aduite Elea utige nita chugo mwendwa Tukanaliganiro ni maiga makwale Mwendwa danaura Igutulele tuana tuitunawe Ivegai Tina vega jeli Ivegai Tina vega jeli Chico Saiwa Eri tuina vekwale Waluga ngamitungo Kamiga keiko ine Kinya tole kievira Viku kaluga kiveliu Koana karatavi Yansiriki siriki Tasukalio lia matene Vale vapesa inyanya Ivegai Tina vega jeli Ivegai Tina vega jeli Okay, nataka Karoli wa jeli Nina ni molu kwengui mwendo wakwa jeli Uyu kimira wachate kikuru maliki Nothi noge kunyita Inganga yuli uligoro Oke kakweda gwake Uleaga na supe Wache kulia garage Ivegai Tina vega jeli Ivegai Tina vega jeli Okay. Jari jara thank you Mbona Rebecca Nwati asante sana Wakandaga She's jumping Kokorota Tukimalizia malizia
wakwa rĩrĩa twacemanirie na tũgĩtua ndari no tũikaranie Kaiwe ciragia niĩ ndĩ milionea tondũ wa ngarũrũko taninĩte ona mweri waigua nĩũgũthiĩ niĩ ndikũnyitĩte waigua nĩũgũthiĩ ndari ũrĩ na marũa tiga kũndwara bibidi ndwara cece reke ndĩthũe harĩa niĩ ngwĩkinyĩra Wongire gwakwa ngĩkũinũkia Nyandarua wakinya kũngĩkũnia kiubu gĩakwa wĩikarage kuo ngairie njake nyũmba angĩkuonia ngurumo ya kũhanda mĩeũ waigua nĩũgũthiĩ niĩ ndikũnyitĩte waigua nĩũgũthiĩ ndari ũrĩ na marũa tiga kũndwara bibidi ndwara cece reke ndĩthũe harĩa niĩ ngwĩkinyĩra 1 2 3 shobora Orenda nyigatwo Yes Enako Mũndũ gwĩtwo Karuri wa Njeri Nĩwe wagithia andũ toro gũkũ mũthenya arĩa menja wa bũrũri na arĩa me Kenya maremwo kũruta nginya wĩra mathiginĩte Somora kabisa wow that is amazing No ruta ira muthaka biũ I appreciate marauga atĩrĩrĩ Shiko na Njeri rĩ marauga kana ndigetu Okay Mũndũ auga ndĩmere wĩ wa Njeri ũngĩ akauga ndĩmere wĩ wa Shiko ũngĩ akauga ndĩmere wĩ wa Rebeka ũngĩ akauga ndĩmere nĩ wa nĩ mũingĩha mũno nĩ ndĩrathiĩ nake rĩu nĩ niĩ ngũmumagaria nginya gwake sasa Karoli ndakorwo kĩgeithia andũ yes yeah nĩ ngatho cia mwanya mũno gwĩ Sky Cable TV mũno makĩria nĩ gũkĩhe kanya gaka ũguo na ngagĩcokeria ngatho mwĩroreri harĩa hothe akĩrĩ na nĩ ndagĩkena nĩ ũndũ wa nginya comment icio ciao cia gũkĩ appreciate biũ Any, yes. Chato maginya changamuke. Of course. Rwembo ruma na thĩinĩ ruoka ma. Warigithia wega ta wega nginya rĩu. Amazing. Maigua wega. Ona ka brother gaku kareta last born ka Wambũrĩ. Yes. Akenete mũno. Na mĩa nĩwe wakũrehire. Yes, of course. Auga ona akenete mũno ndũ na mũgũithia. Seriously. Yeah man, twefurahia sana last born ka Wambũi ona ko kainaga na kagageka atĩ. Nĩngũmarehe marĩ othe. Hĩndĩ ĩyo ndiũ mũkauga atĩa rĩu. Ndĩnda ko kĩgeithia ndora maũkoto maũtũmĩte gũkũ. Ũmera wetagwo social media guothe, Facebook, YouTube, haikowe YouTube kũndũ guothe. Oh yes. Wabere ingĩenda gũkũgeithia last born mena mwasi wa mso. Njoke ngeithie Tata Monica. Na Tata Monica nĩ wageithio wĩ harĩa ũrĩ we tungu mũno tata nĩ wageithio. Thank you mũno. Na ngwĩciria na mũndũ ũngĩ wothe hau ũgĩthikagĩrĩria na ndinakĩona kanya ga gũinteract nake na thimũ nĩ ndamũgeithia othe. Ini na nĩ Karuri wa Njeri himself. Reke ngwĩra ũrĩa ũkũgeithia. Ndamũgweta ũkamũgeithia. Shikoma Make Jonte. Hi. Rebecca Ndwati. Hi. Kiangaithio ngo. Wĩ mwega. Mũndũ gwĩtwo Manu Muas. Wĩ mwega. Jackie Steve. Jackie Steve, hi. Rosie Njeri. Hi Rose. Mũndũ gwĩtwo Joy Kamũthithi. Joy Kamũthithi, how are you? Kuoneka Saimo. Hi kuoneka. Evelyn Saimo. Evelyn. Mũndũ gwĩtwo no ũngĩ wa mũico Shix Justin. Shix na Freddie Kim. Hi Freddie. Acio nĩ arĩa marekereria show. Nĩo ndauga ũmageithie tondũ nĩo twarekia hamwe. Atĩ nĩ twageithĩka mama kenete. That is amazing. Atĩ tata mwĩre angeithie rĩngĩ cikotia kũndaga mĩtambo-inĩ. Atĩ niĩ aga kũngeithio ma. Nĩ amũgeithia inyuothe. Mũndũ wĩtwo last born arauga kabisa thank you tata. Sawa thank you mũno mũndũ wĩtwo last born ka Wambũi. Asante baba. Haya wĩtagwo atĩa Keria? Nenda-inĩ ciothe niĩ njĩtagwo Karuri wa Njeri, Facebook, Twitter na YouTube njĩtagwo Karuri wa Njeri. Na ũyũ nĩguo wĩra ũrĩa ngĩrutaga wa kũinĩra andũ. Yes. Sawa. Haya nĩngũhoya mahe namba yaku. Nĩ ũndũ wa mũndũ ta Rose nĩ ekuĩte nĩ ekũrĩha Uber, Shikoma Make Jonte auma agũre sapa. Joy wa Mĩthithi auma agũre soda. Wow. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0721 160 628. Shokera 0721 160 628. Shokera rĩa mũico 0721 160
628. Iyo niyo namba ya mundu gwitwo Karuri yeah. wa Njeri, na wathi mwena wa social media bado ni ukumwetha kuu ringi ndunanyita namba iyo wega no mwethe hara social media Karuri wa Njeri. We mumana na kiriko ni ukumuigia kindu ri ndugithake tawe hau uguo na ni twakena muno. Ni wakorwo warikia kana hena undu tigitie? Reke njuge tiga riu ku request hingitwo muthenya ungi tugithie na mbere na undu twambia. Ugucoka muno nwamenya wira mutheru naguo ri ni woneka ona nginya director witu ni arainie mutu uguo akauga nwacoka ringi na ringi. Ni makenete muno ona andu aguku gwa Sky Cable TV Kenya na ni akenu muno. Sasa mundu witwo Karuri, Karuri ni agucoka ihinda ritari kuraihu ni ngumacokia na timu ira mathiaga nayo ihinda ritari kuraihu kana mithenya itari haraihu. Na nie ndimucokerie ngatho ni kunyitanira na niĩ kumera ihande thaa 10 nginya riu yehanda thina shara na ndagika 11 twakorwo tukirikiriria. Niĩ no njugire Ngai ũrĩa mũheaga bado na arĩa marihaga wifi Ngai atũre amuhete na mũtikanage rĩ kana rĩ. Tucemanie haha muthenya wa Monday twina mundu witwo MCJC tutwarane wega ta wega tabarĩri ya Jumatatu. Kwaherini sana na wapenda. Akĩrĩ andĩkĩrĩ na kĩo mama Silu gĩa kũrĩ ciana ciakwa Munyeni wena gatana ndoga kengeta tanguku